Ni Akenya matiganite meyumiritie kurumirira ibandi ciao ceceniini ya Huduma Center ya City Square guku Nairobi. Amwe mokite kuoya ibandi rita riao ria mbere, no aingi ni aria ibandi ciao ciurite na njira citiganite. Ngukite kurora ID yakwa nda apply to some 2 weeks ago. Ikire kuoya kibandi ni kura kiurite Ku replace ID irorite wiki igiri thiru. Na kumana na uingi wa aria mareenda utungata uyu wa ibandi, aingi maraumania na gukorwo na wetereri. Andu ni maumiritie kwa wingi tondu ngiuka ha ngorire namba A500 and something na ngioya kwa njoire ndi 800 and something, so by the time nguyaga namba ri kuuma na andu makiria 300 mbere yakwa. Andu mauma maingi no andu aria mararuta wira uyu na muni manini riu magatuma na andu makoya mathaa maingi gwikara guku. Andu nimoongerekete tugirora na mwirire rathirire ona thisi moka andu manyihanyiha makorwo mabangite thaini guku meihurite. No ona kuri uguo marehoka ibandi ciao citigwikara citari cirauma niguo mahote kwiyandikithia ta aikia a kura. Ndirerĩgĩrĩra ibandi gĩakwa nĩ gĩkuoneka thutha wa kĩndũ ta thikũ ithatũ ũguo nĩgetha ngahota gũthurana mahinda ma ithurano. Ndiragirĩgĩrĩra kuona ID yakwa within the next 1 week nigetha hote kwiyandikithia ta muikia wa kura. Ndirerĩgĩrĩra kibandi gikorwo kimite thutha wa wiki imwe na nuthu kana wiki igiri, tondu registration ya voters onayo ni njui hakuhi kuthira, koguo no nyende yume haraka niguo ndiyandikithie nani. Ngioka guku Huduma Center ri handu ha guthii uria tuthiaga mbere kwa dio kana gwa cibu ugathii ugakora process iyo ri ndioka guku niguo kiume na either thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ niguo hote guthii ku register ta mundu ungihota guikia kura ta voter. Kuringana na arugamiriri a ceceni cia kuoya ibandi icio cigukorwo ciumite thutha wa kahinda ga ciumia igiri. Ibandi kiumaga wiki igiri wandikithia niguo mundu akakuoya. Kahinda-inĩ kau aria matagirite ibandi ciao ni moritio gwika uguo tondu ceceni-inĩ no kwa muhiano kwina ibandi makiria ya 7,000 citari ciragirwo na ingi makiria no cirathondekwo na kurehwo. Thisi Huduma Center ibandi ni nyingi tari ibandi ta 7,000 cietiria andu guka kuoya. Riu tura encourage andu moke mwa ibandi ciao niguo mahote guvote elections yakinya mweri wa 8. Mutaratara wa kwandikithia aikia a kura ugithiaga na mbere, andu aria matari na ibandi nao ni meyumiritie kwa uingi niguo gutigirira ni mamukira ibandi ciao. Muhoko wao ni ati ibandi icio ni cikuma na ihenya uria kwahoteka niguo onao magikanya ga kwiyandikithia ta aikia a kura. Maina wa Wairegi ngiribotera Inooro TV, ceceniini ya Huduma Center ya City Square, Nairobi.